Mwenda kira miona na kuu. Kai ingĩkorwo ya ngitũ. Nĩ akarĩte waba. Ai. Ai. Teka terere. Tavora na thimo yaku nokora si kwa simu yako tavora na thimo yako. Hai, kaya iumaha. Tavora tuwe. Nilikuwa naye hapa, nilamenya ndi bedu. Hai, taiwe, kulera. Nitahoririo. The switch off. Ndakira muvori thimo yo. Hai. Wewe mena no kumbira tige nyamba ndina tini karwa gaka. Otherwise. Sawa. Si good day. Achana na wewe. Agerio muno nitioragia itomiga Mas your mother ukarengete wega ati. Ikara wega. Ona turiago mbeca cia tuhu. Mbeca imwe ona tigane ko mundu aturaga mathaa Wira mama mundu no erutagire nawe. Riu si lazima unafanya. Ndenda kinya haria thoko-ini. Njike gacopi kanini thoko njike. Aya na thimu yaku hau gite-ini. Ivo gite-ini. Aya ni onaka. That is okay. Sawa. Sawa. Ndoka na kiria. Naki. Hai, ndoka na kanyama ka ng'ondu. Kwa sawa. Ka ng'ondu ni sawa. Kanduka kabiri kuota. Ne mbia je kuikuga munthe no uragura. Sawa. Munthe ni mbenjo. Okay. Dice no gura kega nate. Yetomikya ingererie ya kama panga kwe sehera ruhiru
Mwana nene cirene nyinwa irimu raringithia ngiti. Asa mani ndokai. Hai. Ya thaa ici ni wakuo. Umuthe ugire wicehere tumahua. Ai, mawira mamona rimo tukibecana guku gwicigete atu tangiruta. No ntuthaka muno kwanza takara no wasaga. Eni. Kai gakiri gathaka. Na sisi thondeka kidogo. Ya thaa ici karibu sana. Asante. Tuingire nyumba. Kwenye ni wakwega. Kazi mzuri. Kwetu si kubaya. Okay, sawa. Na guku tutina thina. Kono wagedia hivi. Ndio ndio tangiruta. Karibu ndani. Karibu ndani. Haya. Okay. Karibu. Ni dake na muno ni kwa mugima. Ni ndiye na maneno. Sasa na ugitania na mbele tiratini nyamo kidogo. Ni wagedia muno. Umuthe ndwise ni muthenya wa umuthe tutikora na wira muno. Kai riu ni ri ngikudehete ngurehete ntu maundu special and confidential. No mbere ya twaritie ri we ga chocolate ngukureheire kai ndagaikia kwi. Ga chocolate gatiretegero mundu uguo. We ni ole kuragira muthuri wakwa chocolate. Woma kwe na wewe ndi. Tiga uhoro wa kuleta uma. Ndakuria atiriri Njeri. Nimewashika sasa. Riu ni kunyita ndui. Makothe ugwetereire thie. Mwandikane message muhuranire thimu. Twandikane message. Gwari kwa ngino irimu gwaragia ndeto ibana atia. Kile cyo ndakwira ni kanendo wa message ira gukwandikire. Bakumwandikire. Ni amwandikire tena mwandikira message ngimwira okay. What is wrong with you? Tigo yakwira message cia Makothe. Arakiuga yini? Why are you being forced? Nani ora ka ubati gukora kiurio ria. Ndu ora force gwitikira ni message ire kucio thimu. Ahohorere oguo. Makothe. Nuna na njohia ndemire haria. Jobio yothe ni stress ya ujikirite. Stress yangu ikirite. Stress cia ndui. Makothe ndere ni au. Etiweide. You know, irimu please. Akoro ni kwa kiongo gikire kiu better say it. Ndura uri. Ohora Makothe wako tiate ni mugorokida ni na you know, irimu ni kuringa. Makothe. We, ndatia nguri mama Newton. Kwa mwana nyu kwangi kora mugikora ekirwa atia kwa kuyundu kugikora kuonekire maishari make kwangi kora mugorokine we. Agwire nte na kiongo. Ndakwira mugorokine we. Akoro keke ndogigwa chithikare. Good. Newe kaga ni goka mwali wa Jiru. Oka hapa. Andũ atamenya nĩ makũnjũraga ta njĩra atĩrĩrĩ ũngĩona mũthuri waku menona kana mwarĩ wa nyũkwa ũngĩka atĩa kwani ũraria ndeto irĩkũ rĩ ndauga atĩrĩrĩ nĩwona ũrĩa nĩ my sister mena relationship na mũthuri wakwa ino irimu nendo kĩna thĩna na wakitũ no relationship ĩrĩkũ hapa? Yes. What relationship are you talking about? Wacha hivyo na to top it all ndera nĩ ya Makothe. Mutungatĩri nĩ kĩne kĩrumi wacaria tu. Yes, tamwĩra kĩrumi kĩa andũ please. Gĩkĩ nĩ kĩrumi. You better listen. Gĩkĩ nĩ kĩrumi na gũtũconora. Kumusone agora uno mutungatĩri wa muthemba ni kumutungatĩri wa muthemba ucio mundu mwitirie maguta no karuga mbere ya andu bari uguo komere ate ankati ko mundu ambaga gutake time uthikiriria time ya andu ena kio nake no kwakirite bau ni urona kiaria ndakwira atiriri gutiundo mucungu ta ngoma na saitani macemanitie muthenya umwe riu saitani niwe kana ithui mundu no ambaga wete nake mutungatĩri wa uguo tuconore pio uthurute nguo na murutu riwe abothikiriria wega kire gituretire uko kire gituretire goko kinetira mura kire mura terere uyu ri amata ko ima gaithira nawe ni wani utonyo ngiko ugu atia usiri mutugo wa muthemba uriku ni itangigiko uguo gutangigiko kire twekete hakuna kitu lisa mbona lipo na kama alipo laja kama kari we nawe no gakuongera miaki etara urabutira mwaki miaka witara iko ni mutungatĩri bono atucona kumusona neto ikona twana gatibire na gathire ukweli msemwe kumbe ikona wagoko tore atirire we ni wega ukamba undu wenda kwamba kunyitwa kivoto na kivoto uyu wa kivoto kia ndiriko kivoto kia kwenda maundu macinari kwa ni mwiritu ungi kira wena kio ni kiriko ni njohi endira nyire haria leo ndeno ne stress iratumitenga ne stress ino iratumitenga wewe no ikirite ngino wa iripo ma stress ya matete ya kinywe jobi ndu gakire kito ni ndirariga ngurutie Makothe ku ngai eko anyonererio uguo we ande ko kinwa Newton niye ngoketa goko ni maundu maria bangire we umagara ndigotie get out umagara wale ndio mureka ndi mukaura nenda magara pio
Ndĩramwandĩkĩra ta ndĩna message. Message irĩkũ? Message irĩkũ? Ndio ile ile kuhusu. Ndakwĩra kwenda kabisa hata simu yangu. Kuja ule utakwenda toka one. Toka one. Ona ni wega itarĩ pin ici. Kuja. Tumia bauti. Ndakwĩra origanĩrwo nĩ makothe. Ni andũ ako guo. Atiga tu. You people, I think you must be very sick. One. Ndio muraruta wĩra ũrĩa I mwakorwo love wĩra ũrĩa you muraruta. so much. I love you so much. Ati me too. Kwa maguru kaga. Igwe. Tero leno. Ati I wish I married you. No, ile mutatiga ngwire kirumi kiria ukwireterera we. Kirumi kiandwe. Wewe no wewe mwesarili kirumi tayari? Yes. We kirumi wewe na kio. Uko nayo. We, Married you you kama mame. kirumi wewe na kio. Na ndirakwira uria ngumwika. Ngoma vyo. Nona ici thimu. Ndakwira ici ngũikia kĩoro. Irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Wengi no wa irimu. Ni wanego kene ndirahe guko ni mse orambira gati njoke we murwaru muno kupine ma stress ni ana navyo na kugubuka nibu nebutaka ati kyeru ngino wa irimu kwa emurie. Kali kwa ngino wa irimu ambirie kunywa njo obire. Ndakwira atiriri. Arume ano magũikie nginya riko. Nakwira wenjirwe. Wenjirwe nthi. Wenjirwo na rucio arokie mundu mukanyu. Nawe tondu uguo ndirakwira mane ndona uguo. Ni mimi na yeye. Aya tukamarikie. Ndakwira uria. Kwanza ngomene ya mundu mukeno. Eno ri Umithitange kuya ciari wa mbere ukambe kumirekereria. Good. Point number 2. Oyo nake nini nake ni kunjitekia. Ai mundu mukava gatinda gavete andu stress ate na ndangiconoka. Ndakwira hari uria ngumuika. Nini nake. Nini nake. Uyu ndukamukinyuke breki kinya maguta vyo. Ndakwira tiriri gukinyereria nginya ndike karimo. Ino ngoma ya mundu mukane egusindwa. Ndakwira no kinderie gwaku wekare piu na moire. Kindira uguo. Na moire tikwa ni guku ndenyitiririe na mirita. Ino ngoma ya mundu mukane egusindwa na ndukamerekererie woguo. Umithitange guya ciari. Good.